nenemetwa. Oh, hallelujah. Jehovah du hotawo. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Negeretie, munene waita, niwende hokera. Negeretie, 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 munene waita, niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja, munene waita niwende hokera. Negeretie, Tiwengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwe ndĩhokera. Negeretie, negeretie,
ndihokera. Joy
niguo touga rucini rwa umuthi ni wega muthamaki wa thamaki mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi mututuria muoyo ni twagutia ni twakwambararia ni twakwinyihiria rucini rwa umuthi tukiuga nima we niwe Ngai witu na tutionete ongi ono tukuyu ona rucini rwa umuthi turakwira tutionete ongi Ngai o tiga we muturi muoyo o tiga we uturite tori oturaga we niwe Ngai witu we niwe gikeno gitu we niwe hinya witu rucini rwa umuthi tugagutia na tugakwambararia na tugakwinyihiria muthamaki wa athamaki munene wa nene tugagicokeria roho wa Ngai ngatho ni tondu ni atuhotithĩtie gukorwo guku rucini rwa umuthi ari muteithia witu ni twagutia roho mutheru wa Ngai ni twakwinyihiria roho mutheru wa Ngai twambararia moko maitu na iguru tugikwira ni thengiu twambararia moko maitu na iguru tugikwira wi mutheru twambararia moko maitu na iguru tukiuga wi Ngai na nima gutiri ungi tawe we niwe ututeithĩtie we niwe wikirite ciugo thiini wa tunua twitu roho mutheru tukagia na uhoro wa kuhota kuga uria wendete tukagia na uhoro wa kwenderea na guthie na mbere ni tukwagutia muteithia witu ni twakwambararia na twakwinyihiria thiini wa itura ria Njathaini turauga niwe uthamakite thiini wa itura ria Njathaini turauga niwe wambararite muno thiini wa itura ria Njathaini turauga niwe ukumitio muno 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 makiria thiini wa ngoro ici turi nacio thiini wa giikaro giki turauga we niwe ugocetwo muno na ugakumio muno roho mutheru wa Ngai amukira ugoci Ngai mumbi wa thina wa iguru amukira riri ni tondu ni ciaku na gitio ciothe ni ciaku ni twagutia Ngai ni twakuinamirira mwene hinya thank you roho mutheru thank you Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru asante tugakiuga ni thank you ona we gwiciria mwiroreri haria hothe uri ni wera Ngai waku ni thank you ni tondu rucini rwa umuthi ni tutaukitwo na tukamenya ati gutiri ungi thiini wa muturire waku na mwiroreri witu ona ndukerigirire ungi ni tondu Ngai cingi ciothe ni ciconoraga ni ithiraga ni itwekaga ona ni cikinyaga handu cigetia kindu kuma kuri we no Ngai witu akuhonokia uhonokio wake ni wa tuhu akurathima irathimo ciake ni cia tuhu akwambararia gwake ni gwa tuhu ti kwa marihi ritwa riake rirogocwo na riambarare rucini rwa umuthi getwo Pastor Betty na ni honokete rucini rwa umuthi Jesu ni mwathani ngakunyita ugeni thiini wa ndiaini ndiku cia guthathaia Ngai na ngakwira o uria George akwiraga tugakorwo turio hau no indi korwo muthathaia wa muthenya wa umuthi ni wega ni Ngai gutuhewe ni wega wewe Facebook na YouTube ona bururi wa ugeni Ngai akurathime ugithie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku tukiri guku na Naftari ariwe muoyi wa bisha tukiri guku hamwe na Kush ariwe producer witu muthenya wa umuthi tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai iguru riao ni undu wa wira uyu Ngai amahete witanitio na ritwa riake tugaga ti wira wa Bishop John Githire ona ti wira wa Reverend Rachel wa Kuria no ni wira maheirwo nao magitugaira nigetha tugocithagie ritwa ria Ngai uguo ri tugathie na mbere na kugoca ritwa ria Ngai ona iguru ria urucini rwa umuthi Ngai arotuhithira aromaririkana tugagicokeria Ngai witu ngatho ni tondu urucini ruru rwa umuthi ni twarikia kuigua kiugo kia Ngai kuma kuria studio na twatuika akurathimwo ni kiugo kia Ngai kuhitukira our mom uria Ngai egwathanite ni wakinyirirwo niguo no wendire gwite no wendire kurema
uria Ngai ekwendete uigue ni waigua rucini rwa umuthi uguo Ngai akurathime no Ngai ahithe kiugo kiu waigua thakame-ini ya Jesu akihithe thiini wa ngoro yaku urathimwo ni Ngai ugithi na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ tutikire na George eroreri aitu turi na Rube na tukakigoca Ngai iguru riao na tukambararia Ngai iguru riao ngimanyita ũgeni onao thiini wa tabarĩra ĩno tunyitanagira hamwe nao nigetha nao magikunyitia ũgeni woigue wi muciĩ mwiroreri. Karibu sana. Thank you. Wathani agocwo mwiroreri wa Theophilus TV getwo Joju wa Kinanda ni ni honokete Ngai akamenyera na kanjiguira tha ndoka ndina thayo muingi getha tugie na ihinda ria guthathaia Ngai witu tondu Ngai witu ni mwihokeku atogwirwo ni Pastor Betty uria tukwiraga ni wega ndugaturorere tu hau igia na ihinda riu ria worship hamwe na ithuĩ na nigetha riria wa worship ngoro kuma ngoro-ini yaku Ngai ni arora ngoro yaku na agaikurukia presence yake uguo Ngai atuike wa kuigua ihoya riaku riria tuguthathaia ko ni rwimbo tuguthathaia Ngai witu kana rwimbo rwa gwita thakame ya Jesu atuike wa gwikira maundu manene na ni ndakuinvite. Karibu. Wow, thank you so much. Rucini rungi rwega twagucokeria Ngai ngatho ni undu wa rucini ruru na niku welcome to wewe hau thiini wa Theophilus TV, wewe hau thiini wa Facebook twagukira karibu sana tuthathie twi hamwe thiini wa dini ndiku cia guthathaia Ngai. Thank you so much. Amen. Amen. Thank you Jesus. Tukubalia Bwana. Tukutea Ngai. Wewe hinya muingi Baba. Aka
Etwale kule, oh yeah.
jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana.
makiona ũrĩa meheirie Ngai, marutire indo iria ciothe marĩ nacio na makĩnyiha na makĩra Ngai atwarane nao. Jesu akamũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũgũtooria. Jesu nowe ũhoti witũ. Jesu nĩwe ũhoti witũ. Rĩrĩa twakinya mũico, Jesu nĩwe ũhoti witũ. Ngai, tondũ nowe mwega. Rĩrĩa twakinya mũico, Jesu nĩwe hinya witũ. Jesu nĩwe hinya witũ. Jesu nĩwe hinya witũ. Ngai, Jesu nĩwe hinya witũ. Tondũ nowe mwega. Ingĩhota niende wiki Ngai. Ingĩhota niende wiki. Ndũngĩhota tarĩ na Ngai. Ingĩhota niende wiki. Tondũ nowe mwega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgĩtĩire hinya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũremete? Gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndini njitũ, Ngai ndangĩremwo. Nĩtũramwĩta Baba. Nĩguo Ngai. We welcome your presence, Father. We welcome your presence, my Father. We welcome your healing, my Father. We welcome your deliverance, my Father. Niwe welcome Ngai witũ. Wena hinya witũ Baba. Wena gĩkeno gitũ Mwathani. Ona rĩrĩa twĩna Mwathani. We worship you, Father. Nĩtũgũtĩĩa wewe Ngai. Wewe Ngai.
Go
maitũ, tũgũkenie na meciria maitũ Baba. We worship you this morning. Nĩtwagũtĩĩa Ngai ũyũ wambararĩtio mũno. Ndĩrirĩria gũtwarana nawe na kũigua tu ũgamba waku na guothiku waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa. Twakira kimbere-inĩ yaku tũkwambararia twĩrirĩirie kwĩgwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes Lord, tũciĩrirĩirie kwaranĩria nawe ũtũroga. Yes Lord, twĩrirĩirie tũngai gũtwarana nawe. We Mwathani no ũthiĩ ũtarĩ na ithuĩ Ngai, ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. We worship you Father, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Indo ciothe no ithire Baba, no wendo cenjagia Ngai. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, we worship you Father. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, twambararie moko maitũ tũgũtĩe Ngai. Thank you Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩtuo twĩnyihagia tu Baba. Reke gũthathaiya gũkũ Ngai gũkinyĩre ngoro ici ciruo-inĩ, arĩa mohetwo nĩ maũndũ Baba. Twakinya kĩmbere-inĩ yaku, we worship you, nĩtwagũtĩĩa. We worship you. We welcome the Holy Spirit to intervene. Thank you, Moses. We worship you. We worship you, God. Igoro mono nugitiga weka wabararĩtio igũrũ mũno. Wewe hinya wotombirwo nĩ ithuĩ wombire nũngĩtahe. Jehova Nisi, Adonai, Alpha and Omega, twagwĩta marĩtwa mothe, nĩtwagũtĩĩa. You are Yahweh, you are faithful Lord, you are Yahweh, yeah, you are Yahweh, you are Yahweh, yeah, you are Yahweh,
we warĩ kuo tene ona ũmũthĩ ũrĩ kuo Ngai. You are Alpha and Omega. We worship you, twagũtia na twakwambararia Ngai. Twakwambararia Baba. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ makũgegania Mwathani. Nĩ tũĩ wĩ Ngai, twagũthaitha Mwathani, ĩkĩra ngoro ici hinya Mwathani. Anaya mathiaga kanitha-inĩ Mwathani na makona matingĩhingĩrio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ nginya mahonokete na makuĩte ngoro thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani. Mũthuri ũyũ na mũtumia ona mwanake na mũirĩtu mekĩre hinya thĩinĩ wa ngoro cio na mĩtũrĩre yao. Ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya oya nake ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya oya nake oya Baba ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya oya nake oya Baba ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanake oya Baba ithenya rĩaku nĩguo tũkũhoya Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa wĩra rĩa mũico ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, Yes, Lord. nĩtwakwambararia Mwathi, Nĩguo Ngai. gũtirĩ ũngĩ tawe. Yes. Na nĩtũrehoka Ngai nĩwatũigua, nĩwaigua mathaithana marĩa twathaithana rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai, mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Nĩguo Ngai. kĩa ũthingu. Yes, Lord. Tũgũgoca na tũgũteithie mũno mũno makĩria. Nĩguo Ngai. Tũkũgoca na tũgũteithie gũkĩra mbere Ngai. Ngoro citũ nĩcio twahotha kũrĩ we, ngoro cia andũ aku nĩcio twahotha kũrĩ we Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrĩra ũgocwo na rĩambarare na rĩtũũgĩre mũno makĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩtũhoya. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai igũrũ rĩa ihinda rĩu rĩega atũhe. Nĩ Ngai mwega na tũgũtũra tũmũgocete na tũgũtũra tũmwambararĩtie. Mwĩroreri wĩ ũrĩ Facebook na YouTube, thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na kũnyitanĩra na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai mahinda marĩa wathathaia
nĩ kũrĩ na kĩndũ igũrũ rĩaku. Mahinda marĩa ndathathaia nĩ kũrĩ na kĩndũ igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkũrathimwo mũno, tũgĩikĩria hanini tũcoke tũcokererie na ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita. Amen. Amen. Alpha wa
gĩohete kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jehovah du hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie
waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno nigeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera nigeretie get
wothe naguo kombo ũrĩa tũngĩkorwo naguo thĩinĩ wa ngoro citũ tũgĩkũinĩra tũgĩkũgoca tũgĩkwambararia nĩ twahoya kwehererio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrotũririkana, ũrorũĩrĩra ngoro citũ cigũthathaiye nama na roho, rũĩrĩra ngoro cia andũ aku cigũthathaiye nama na roho, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Mũthamaki mwene hinya wothe, we nĩwe Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ gũtũririkana, ĩtĩkĩra kũririkana ngoro citũ, ĩtĩkĩra kũririkana ndungata ciaku iria ciĩtanĩtio na wĩra ũyũ Ngai. Twamambararia na kũrĩ we, twamaneana na kũrĩ we Ngai. Tũririkane Mwathani, tũtoranĩrie Jesu, tũrĩ aku Mwathani wĩra-inĩ ũyũ Mũthamaki, twĩtegete moko-inĩ maku Ngai. Jehova Ngai, nĩ twahoya kũũrutaga Mwathani naho nama Ngai, ũguo nĩguo twahoya. Twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ ũgũtũrũĩrĩra nĩ ũndũ wa tha na wendo na ũtugi waku. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ waya tũnyitanĩire nao, aya marĩ bũrũri wa ũgeni, aya marĩ bũrũri witũ, aya marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, aya tũrarutithania wĩra nao Mwathani, tweneana moko-inĩ maku Ngai wakwa na Mwathani wakwa. O mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa erirĩirie harĩ we Ngai. Ndakũgoca na ndakwambararia tondũ we nĩwe ũhingagia merirĩria ma ngoro citũ. Mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao kũringana na wendi waku na ũrĩa wonete arĩ wega Ngai. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, tũkĩneana ona ciana citũ ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Nĩ maikara Mũthamaki na nĩ macokete cukuru Ngai. Mũthamaki mwega, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũroreire, nĩ wega Ngai Ithe witũ, na no ũgũthiĩ na mbere na kũmarora na kũmamenyerera Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa igũrũ rĩa ciana cia Theophilus Mũthamaki, teenagers ona yuthi Mwathani, twamambararia na kũrĩ we Ngai, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu ĩyo ĩna hinya na ũhoti Ngai. Tamarũĩrĩre Baba, tamatoranĩrie Jesu, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũndũ twahoya tũgũgwĩtigĩra, twahoya tũgũgwĩtigĩra Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Mũthamaki, we nĩwe wĩ hinya ũrĩa mũingĩ, we nĩwe ũtoranagia, we nĩwe wa kũgocwo. Tũgwĩtigĩre tu Mwathani, ũguo noguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mũrĩega ciana cia Ngai, mũrĩega rĩngĩ. Ona niĩ ndĩ mwega na nĩ ngocete rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ agĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yake, no ngocire rĩtwa rĩake mũno mũno makĩria na ndĩrĩambararie, nginyũkie ngiugaga atĩ we nĩ Ngai. Ikinya gwa ikinya, ndagĩka kweri ĩngĩ, sekondi kweri ĩngĩ, na ngaigua kũmũhe ngoro yakwa nĩgetha mĩtungatagĩre mahinda-inĩ me mothe, ndagĩka-inĩ ciothe, nĩ tondũ we ndahotagwo. Na ikara thĩinĩ wa ngoro yaku mwĩroreri, ndarĩ hotwo nĩ arĩ mĩtungatagĩra. Aikara mũtũrĩre-inĩ waku, ndarĩ hotwo nĩ mũtĩrĩtwaranaga, nĩ mũrĩtithirithanagia. Ũndũ ingĩkwĩra no kiugo ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira atĩa, ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũhoro witũ tu ithuĩ no gwĩtigĩra Ngai twĩgĩre na ũmenyo. Gwĩtigĩra Ngai twĩgĩre na ũmenyo, nĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Haya, wetigĩra Ngai ũgĩe na ũmenyo. Wagĩa na ũmenyo ũrĩciaraga maciaro marĩa mega. Ũmenyo nĩ ũrĩtũmaga ũciare maciaro marĩa mega. Nĩ ũrĩtũmaga mwĩrĩ waku, nyama ciaku, muoyo waku, meciria maku, mĩthiĩre yaku ĩgaciaraga maciaro marĩa mega. Narĩo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩ
rĩgakĩgocwo mũno mũno makĩria. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo. Tũgũthoma o kiugo oro hanini tu nĩgetha tũcoke tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Tũgĩthiĩ na thayũ, tũgũtiga tũgũthige na thayũ na tũgũtige moko-inĩ mega ma Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega. Last week nĩ tuonire ũngĩenda kũgĩa ũthũ na Ngai nĩ gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa mekaga atĩa. Nake Ngai akauga atĩrĩrĩ, ũguo rĩ, maũndũ macio ũrerwo atĩ no ũgĩe ũthũ na Ngai rĩ, tũkenderea na kũigua atĩrĩrĩ, nĩguo nĩ ndaiguire nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ngĩe ũthũ na Ngai, nĩguo nawe nĩ waiguire kwenda maũndũ ma thĩ nĩmo matũmaga ũgĩe ũtuĩke thũ ya Ngai, kana nduĩke thũ ya Ngai. Ndenda maũndũ ma thĩ ngamathamakĩra, ngaga kuona mũthamaki wa thamaki, ngathamakĩra mbeca, ngathamakĩra maũndũ marĩa ndĩrona na maitho, ngathamakĩra mũthuri wakwa, ngathamakĩra, ngenda mũno ona ciana ciakwa gũkĩra Ngai, ngenda mũno mũthuri wakwa gũkĩra Ngai, ngenda mũno maũndũ ma thĩ gũkĩra Ngai, ngatuĩka ũthũ na Ngai. Namo maandĩko magatũririkania makauga atĩrĩrĩ, atĩ kana hihi niĩ ngeĩkĩra hau, kana hihi we kana hihi mũkwĩgereria atĩ maandĩko maragia mohoro ma tũhũ, kana hihi niĩ ndĩregereria atĩ maũndũ macio mandĩkĩtwo atĩ nĩ mwĩrĩ nĩguo wambararaga, kana maũndũ macio mandĩkĩtwo ngorio atĩrĩrĩ atĩ hũranaga na arĩ a ithe witũ nĩkĩ. Rĩu rĩ, bara na kũhũrana rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Githĩ itiumaga o thuti-inĩ cianyu iria irũaga ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ? Naho haha ũgakĩũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akwĩra kũrĩa ciumanaga, kana maandĩko nĩ maratwĩra kũrĩa mbara ciumaga thĩinĩ wa nyama ici, mahĩndĩ-inĩ maya, kana ciumaga na we kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, kĩrĩa wetĩkĩria. Ngai agacoka maandĩko magatũria atĩrĩrĩ, kana hihi wĩciragia maũndũ macio Ngai arĩtie, kana maandĩko maya makoragwo me ma tũhũ? Wĩciragia atĩa? Wathoma kiugo kĩa Ngai rĩ, mahinda marĩa gĩa gũkania rĩ, wĩciragia maandĩko macio nĩ ma tũhũ? Wĩciragia maandĩko macio nĩ ma by the way no kũhĩtũkĩra, kana no kugwo kwaugirwo, kana no kugwo kugagwo mahinda marĩa ndungata cia Ngai ciarũgama kwaria kiugo kĩa Ngai? Bishop John Gĩthiri agokĩra rũcinĩ kĩroko agakwĩra ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, agagũtarĩria gĩoka nĩ gĩa gũgũkania, gĩgagũkania, gĩoka nĩ gĩa kũndathima, ngakĩoya nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũndathima. We wĩciragia atĩa thĩinĩ wa ngoro yaku? Ona niĩ ndĩciragia atĩa? Ũguo nĩ kũrabatarania mwĩcirĩrie ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndĩcirie upya. Wĩciragia maandĩko maragia mohoro ma tũhũ? We wĩciragia atĩa? Niĩ ndĩciragia atĩa? Ũngĩgĩciria ũguo rĩ, angĩkorwo maandĩko maragia maũndũ ma tũhũ rĩ, mahinda marĩa magũkania maragia maũndũ ma tũhũ rĩ, ona mahinda marĩa maria kĩrathimo rĩ, wĩciragia atĩa? Nĩ wamũkagĩra kĩrathimo kĩrĩa Ngai aria kũhĩtũkĩra maandĩko? Nĩ wonaga kĩrathimo gĩaku mahinda marĩa warĩrio nĩ ndungata cia Ngai kĩrĩ kĩama, kana wĩciragia no gĩa tũhũ kĩrathimo kĩrĩa warathĩrwo rĩ, kana kĩrathimo kĩrĩa kĩarĩtio haha rĩ maandĩko-inĩ make rĩ? We wĩciragia atĩa? Wĩciragia maandĩko macio, kana wĩciragia kiugo kĩu nĩ gĩa tũhũ? Nĩwe wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ niĩ ndĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ, menye atĩ kiugo kĩa Ngai ti gĩa tũhũ.
ati mahinda maria kiagwa thiini wa ngoro yakwa kiagwa hena gitumi kiega na kiiganu mahinda maria moru na mwere wa ithe witu wewe Facebook YouTube ona wewe bururi wa ugeni kiugo kiagwa thiini wa ngoro yaku ri mugunda-ini ucio wa ngoro yaku ri we ugituaga atia nie ndi mundu ndi Pastor Betty ndigituaga atia mahinda maria kiagwa mugunda-ini ucio wa ngoro yakwa ni ndigituaga gia gutherema ni ndigituaga ni ndikirutithagia wira tondu tigia tuhu kuringana na nie na kuringana nawe kiugo kia Ngai tigia tuhu maandiko ma Ngai ti ma tuhu oguo ri ni wagirirwo ni kumenya ti ma tuhu maria kirathimo ukamukira kirathimo ni tondu ti ma tuhu maria gikeno ukamukira gikeno ni tondu ti ma tuhu ritwa ria Ngai witu rirogocwo anga roho uria Ngai atumire uture thiini witu ni wiriragiria ni wiriragiria ukiguaga oiru we uiguanagira woiru na ni ndirauga ndi muhonoki na ni ndiraiguanira woiru ni kiuria ngwiuria otoguo twiyuria atiriri maandiko ma Ngai magiuka thiini waku makoragwo me matuhui kana makoragwo me mama na nie ni kiuria ngwiuria ingikorwo ni ndiraiguanira woiru ri ingikorwo ni ndirahura na mbara ri ndina roho wa Ngai uyu wahei uyu turerwa atiriri anga roho uria Ngai atumire uture thiini witu ni wiriragiria ukiiguaga oiru roho cio ta wiurie okorwo iguaga ati mundu ahituka ukaigua atiriri na wi muhonoki ati nie mundu ucio no ndimunyite ngingo ndimurage ngimukanyangaga ni kiuria giaku wiuria atiriri roho cio twaheirwo ri uri thiini waku angikorwo ni wiguanagira woiru angikorwo waumagara uthiaga kwaria miario king'ang'a-ini itari ya kugocithia ritwa ria Ngai roho cio waheirwo ri ni aragio guo ni atemanaga ni acinuranaga na maroho ni maigana ni meri roho wa ngoma na roho wa Ngai ni kiuria ngukwira ati we uria atiriri utungataga na roho uriku ugithie na njira ri ari othe mutindanagia nao ri utindanagia na roho uriku thiini wa muturire waku ni roho wa Ngai kana ni roho wa ngoma ni tondu ni twerwa atiriri roho cio twaheirwo ndari wiru roho cio twamukirire kuma kuri ithe witu ndari wiru ndari rumena ndari ngarari ndari kinyururi macio mothe ndari ni nie ndiurie ndungataga kana ndwaranaga na roho uriku tondu uyu twaheirwo ri ndari wiru na ni kwirwo werwo kana ni ari wiru wiurie ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai wa muoyo wa murathime kiugo kia Ngai twarikiriria gikauga atiriri winyihiei hari mwathani nake ni ekumutugiria kwinyihia tu wenda gutugira muno George wenda kuhura kinanda muno ti kwinyihia hari nie ona ti kwinyihia hari mundu wa thi Naftari wenda kugia na kumenya muno kuoya kiria aini aitu mwenda kumenya kuina muno ni kwinyihia tu hari Ngai no ti kwinyihia tutinerwo twinyihia hari mundu twerwo atiriri winyihiei hari mwathani nake ni ekumutugiria ni egutuma utugire biashara-ini yaku ni egutuma utugire waikara unyihite hari mwathani waikara tu unyihite hari mwathani wirigireire tu Ngai unyihe tu hari we ukamenyaga atiriri ni kuri undu itangika
ukanyiha ukamenya ni kuri undu itangika no undu ucio itangika ndiraga gwika ni undu wa mwathani ukanyiha tu ni undu wa Ngai ukaga gwika undu ucio nake Ngai witu agagutugiria maundu-ini maku mothe ati urithiaga ona wi muini andu makariga gwatiriri haiya na ikae thauti yo niri erutaga kwiragwo erutaga ki oguo kiragwo andu makamaka ni tondu ni winyihirie Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare muno makiria tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai handu-ini ha mwoi wa kamera ni Naftari handu-ini ha producer witu ni Kush na ngona turi na DJ Kaves aliyembarikiwa ndimwitaga mbarikiwa ni tondu ni mwana murathime na Ngai aturi amuhithite miaka yake yothe no nini ni wake wothe arotura amuhithite haleluya Ngai wa moyo murathime ona inyue aini turi thiini wa nyumba ya Ngai Ngai wa moyo murathime na thie na mbere na kwambararia woini thiini wanyu nigetha thiini wa uthamaki wa Ngai twambatire ni tondu Ngai witu ni mwega ngakiuga atiriri ihinda-ini riri ni ihinda ria kurutira Ngai witu Rube ugamoro hau uri njiraga Rube ni tondu haha niwe officete haha niwe kuhota guthoma namba ici wega Ngai akurathime Rube mugithie na mbere kwira eroreri itu kwa heri nigetha tukonana muthenya wa rucio Ngai wa moyo amurathime inywe me Facebook na YouTube ona bururi wogeni Ngai wa moyo amurathime na nutionete tari kawaida kunyitanira hamwe na ithui na ni njui ni tunyitanire muno makiria na tutigite na uhoro wa guthoma message no kumia rucio ithe tiguo Rube ni ukamanyita ogeni no menye aria tunyitanagira nao Ngai wa moyo amurathime ndamwendithiria muthenya mwega muthenya wa umuthi mwiroreri witu urokwagirira kuria guothe urithie ukwagirire geto Pastor Betty karibu sana uwire eroreri itu uhoro wa namba ino no kiruta ukaigue wina thina ni cikinyite moko-ini maria mega amen. Asante. Namba ya Bishop ni 0720 44 34 64 0720 44 34 64 na 07 namba ya Reverend ni 0721 23 7982 na wewe ugienda kuhudhira paybill number ni 41981 Thank you so much nyodo nyitaniri waku tukaonana rucio Ngai thank you George. Thank you murori wa Theophilus TV rĩngĩ nĩ mahinda mau twagĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai witũ nĩ tũkwendete mũno ũndũ rĩngĩ kwĩra ndũkemene wĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ tũthiĩ na mbere na kwĩrora TV ya Theophilus TV tũrathimwo na tukonana mũthenya wa rũciũ mathaa ta macio tũmwendete thank you amen. Ngai wa moyo mũrathime na aromwĩka maũndũ mega mugithie na mbere na gwĩtigira Ngai barikiweni sana amen. Eto ciake Ngai wakwa ndĩmũrĩrie mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩnjiguaga ũheana eto ciake Ngai wakwa mũgathĩrĩrie tondũ arĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩnjiguaga
Narahoka ikatirira kujika